Kwĩragwo mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, no aya nĩ magĩte mũmarũmbũiya. Nĩ arĩmi a nyeni na indo ingĩ cia mũgũnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩa ona thengia wa gwĩkĩrĩra kĩo mĩgũnda-inĩ yao maumaga ona gweterera hatarĩ umithio. Mĩgũnda yao ĩrurĩte o kũrura na nyeni cia mĩthemba yothe ĩkĩonekana maitho, no mũgarũ na ũguo mĩhuko yao yũmĩte ũũ atĩ ndĩrĩ ona hera ĩ ihoro. Thirikari korwo no ĩtũhe mĩtaratara ĩngĩ mĩandandũku ya atĩ twarĩma indo nĩ ĩrĩtũteithagia atĩ kũrĩ indo cirahota gũthiĩ nginya na mabũrũri ma na nja, ũrĩa tuonaga nĩ tũrehagĩrwo irio kuma mabũrũri ma Uganda tukaigũra, tukareherwo irio kuma mabũrũri ma Tanzania, yani mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie ũkonaga nĩ maratũrehere irio. Nĩ ũkĩa umanĩte na kũhagũka gwa thoko ĩrĩa maugĩte nĩ kuma kĩng'ũki gĩa COVID kĩingĩrire, amu agũri ao maumaga Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie, na ihinda-inĩ rĩrĩ agũri acio matikoretwo magĩũka ta ũrĩa wakoretwo ũrĩ mũtugo. No twendage hĩndĩ ĩrĩa twaruta wĩra ta ũyũ tũgakoragwo na ithuĩ nĩ tũrahota gũka kũgĩrĩrwo na ikahota gũthiĩ mabũrũri macio, tũgakorwo nao no tũrateithania nao, no tũtikarehagĩrwo irio no citũ itira, koguo ũngĩkorwo nĩ citũ nĩ citigũthiĩ rĩ, koguo tũbatiĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩhũthĩrĩrwo irio cia gũkũ gwitũ tũkorwo nĩcio tũrahũthĩra. Maugĩte macũngagĩrĩrio gũtuĩra mahiũ mao irio iria mekĩrĩire kĩo, kuona ithũkagĩra mũgũnda itarĩ na mũgũri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matarĩ hathara, nacio iria mahota gũtwara thoko makendia na thogora mũnini. Tere tũkoragwo tũkĩrira nayo nĩ thoko ya Sabasaba. Sabasaba rĩngĩ wathiĩ ũgakora kwĩna jam, ũguo ũkora nĩ ĩrakĩrwo ĩkuo. Thoko ti njega tondũ rĩu ona warĩma managu ũraigua kilo ĩmwe nĩ ciringi. Maugĩte ona thengia wa tabarĩra cia thirikari cia kũmenjera ndemu nini iria ciũĩkaine ta water pan mwaka mũhĩtũku nĩguo kũhũra ũnjeki ũrĩmi ũyũ matirĩ magunĩka nacio. Ona kũhana ũguo maugĩte marĩ na mwĩhoko ũrĩa mahocetie thoko-inĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo taũni-inĩ ya Kangarĩ. Nĩ marĩũkaga magatũkuĩra indo, nayo thoko ya Kangarĩ nĩ tũrĩhotaga nayo ĩgakua indo imwe, koguo ũrĩmi witũ no ũkorwo wĩ mũhũthũ. Ĩngĩthiĩ na mbere ũguo na ĩgacĩre, no tũkorwo twĩna market ya indo citũ na tũkaigua tũkenete mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.